Andũ eri nĩ maikĩtio ngono na marahũngwo mahũri nĩ borithi Limuru magĩkũĩrwo kũiya waya ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwĩkĩrwo nĩ thirikari cia fiber optic na ĩrĩa ĩratambio barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha. We have arrested 2 people and charged them with the theft of communication equipments. They have already been charged in a court of law in Limuru. Munini wa komishina wa Limuru Charles Mukera arauga mũigana wa waya ĩrĩa ĩiyĩtwo na ĩhithũkĩtio nĩ cia kilomita 15 na arĩa maraiya marehanania na aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria. Baadhi ya hizi nyaya ambazo zinaibiwa hazipatikani nchini humu walivyotuelezea. Kwa hivyo lazima kuwe na watu fulani ambao wanaleta na gari wanafanya kazi hiyo na kuwabeba na kuwapeleka. Atongoria a nyumba 10 matũra-inĩ mahetwo kĩbarũa gĩa kũnyabara aruti wĩra arĩa maragathĩka waya ici barabara-inĩ nĩguo ũrĩa wekũĩrwo agetanĩrwo. Sisha watu ya kwamba wakiona mtu yeyote ambaye anafanya kazi siku ambayo sio rasmi wawe wanauliza ni ajitambulishe. Hata hivyo tumesema wanaweza kutupigia simu ili tuweze kuwashughulikia. Watu hawa mpaka wako na nguo rasmi wameandika mgongoni maandishi ya ICT. Ndio watu wafikiria kwamba ni wafanyakazi wa shirika na sio hivyo. Waya ĩno nĩ ĩmwe ya mwena wa Kiambu ĩrĩa ĩtambĩtio kuma Nairobi ĩrongoreirio gũkinya mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ wagathĩkwo mataũni-inĩ marĩa marĩ mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Lazima kuwe na watu fulani ambao wanaleta na gari wanafanya kazi hiyo na kuwabeba na kuwapeleka. Tuliwahi kupata ile ambayo walikuwa wameficha ambayo ilitumika pia kama ushahidi kotini, but nia yetu hasa ni kupata wale ambao wanatuma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.